Ni confirmation ya ate ndure stage utagithira in life. Yes. Ndukegwatire muturire uyu. Ona tikwegwatira. Ndu ni tha cia Ngai. Yes. Gukorwo wi muoyo no wigwatire kwe andu megwatire by the na magaikara muno. Magatura muno makiria. No ni tha cia Ngai. Na wendi wake. Wanyita. Macio nimo matuiga guku thina wira uria Ngai akugaire na gukorwo ati we custodian wa maundu maria Ngai akunengerete ati ni ura execute na njira iria kiagirire. Tondu ngwira thi no kata gutire kindu giaku. Gutire kindu giaku by the way ndukanainio ni mundu. Acha there is nothing that is yours. Gutire kindu giaku onake. No utuonie kindu giakwa. Ndire nie tondu kiria wina kio ri kiria ungenda gwitagia ku kiari kia mundu ungi wigwatire na mbia. Yes. Nginya we mwenyewe uguo hana ri agire itumbe na hinya wa undurume indo igire ciumite kuri andu. Wewe indo igire ciumite kuri andu angi. Yes. The truth. Let it be said. We mwenyewe uguo hana na nduri kindu giaku by the way limited na nduri maundu ati maingi muno ungata kwikira gukorwo wi thi no ri ndi kwenda kwa Ngai ati ndi maniuru maku ati manene ati ndi uhiagia riera wega ati kana mahuri maku agandu mekete agatia andu aria matanyuaga njohi na matanyua thigara na matanyua vangi ndo ile tutuika nicio ithukagia mundu maragikua still. Still dying. Nwanyita ni tondu Ngai niwe utumbite na thini wa Thaburi 37 igaga atiriri matuko maitu ni amaratite. Nwanyita our days are counted. Let me tell you our days are counted. No ngithie kuma hare ucoke hare Genesis 3 ni ukora atiriri Ngai hau ni hanyihirie miaka gukagana ria 20 ni yukite kunderete oguo ona hindi kuratwikite ati life span ya Kenya sini miaka 37 iwakinya 36 ukambia kwigaya tondu anytime ukamenya no ngiguikarira ni bonus anytime we no ukavure anytime you can go na njira cia gugithie nacio ndugukwende nyingi njira imwe tu njo yetu utangihota kuyeta utangikura nayo no ya kwinyita indiuru ugenderenda kuita na njira ugenderenda kuyuraga na njira kwinyita indiuru ndio gutire mundu ona umwe uhinge wathi gutire ona wane nyita indiuru agakua ati agakua no nyitirwo ne mundu ungi no mundu akunyitira indiuru na acoke akunyite nginya kanua no anyita ndio no gwika atia yuguthie no we mwenye ungiwa turenda kwiruta muona njira yo ri njira ndi nyingi muno cia kuma thi no no Ngai niwe mwene muoyo Ngai niwe custodian wa muoyo na ndi ndangikwira Ngai kwira atiriri watuika ati ni wagikura ri riu ugagithie gukoma na ngomi gitiguo gacoka gatura guku iguru kuma hau riu ugieterere ki ituiro na kuringana na uria thomaga ri andu ariega ri ariega leo makamba kuigwa karumbeta tiothe tigakorwo ati eskundi imwe no ukiragwo we gukera gutire ritho gutire gutu gutiramakani ona tare uri we mwana ore oraciarirwo 2018 nginya gwikinyeria 2022 ri ni agakorwo ndete uhuru no anyita na akamuona itha TV-ini kana kuria kungi kwoguo ritho riake ndigakorwo rimuonete waciarirwo 67 no muramuona ritho ajesu nange gaturagi ukagicokaga atiriri ikereria ugithoma ya squad ni igiri we no ukamenya hara squad ugakorwo waigwa wamba ukaigwa uri wa mbere ukamenya maundu ni tonjo ariega ri nio makamba kuigwa kanyamu gaka ari athingu ukiigwe karumbeta no kimenya titharu na gutire ritho ritakamuona aya angi magakorwo makomete ari aganu itharia na meici na noragani na itoi ici gakorwo ciri otoro ithue tugiukira Twambe tukure twagura macoka magiukira makwando tire kuo ori gukira ni condemnation magacemania na ituiro ungithoma mandiko ni gukwira ni ha haugite oguo haugite squad na igiri cia kwarahuka nie kuma rira ndanahunjerio hunjagirio gutire mundu utagakaigua onacio no makakaigua na tugakorwo tugathia ni ithuothe tugakorwo twitwiri tucoke tuthie riu haria giti-ini gia iciriro turumbeta ni twiri othe ariega ithuĩ tugathie baitha ithuĩ tukeroragira aria andu ta Muigai wa Njoroge magicirithio na Sir James magicirithio
wewe mwana ole oke Ithuĩ mwena ũrĩa ũngĩ tũkaiguĩte mbere na tugakinya tene na tukahorera handũ handĩkĩtwo by the way kĩrĩkanĩro-inĩ ona mũthikĩrĩria no andeithie mandĩko maya mandĩkĩtwo nĩ Paũlũ rĩ he handũ andĩkĩte rĩu kĩratire mũndũ ndũkanahenio nĩ mũndũ acio tondũ makĩandĩka mahumba huũrio nĩ Jehova rĩ arĩa moĩ nĩ matwĩre nĩgetha nyambe ndĩhathome narua nĩgetha we rĩ we gakahuo kaiguo nĩ nyina wa Ngarĩ na ciana ciake we ohorerete o hau ndũgakaigua nĩ moragia mwathiĩ ko makwĩra atĩ ndũnaigua karumbeta we ndikaiguĩte sawa we hurũka o hau Aigo nĩ kwĩragwo ũkageria gwetha mũtungatĩri waku ndũkamuona ũkageria gũthiĩ nginya atĩ ũrora irĩma-inĩ ũthire kũrĩa ũrĩro ũhoe ũkahoyaga gĩkuũ gĩũke gĩkũnine gĩkaga gĩakuona ũguo gĩgathiĩ ta ngari njerũ nĩ waigua atĩ gĩkuũ ta ũgĩtĩte gĩkũnine gĩkarega gũka gĩgathiĩ ta ngari njerũ ũkageria kwĩita kũnyua ndawa gwĩtheca na kahiũ na ndũrakua tondũ hĩndĩ ĩyo mwene muoyo nĩokire rĩu kuma hau gĩcoke kĩheo muoyo mwĩrĩ mwerũ mwĩrĩ ũrĩa rĩu ũtakabutha rĩu ũkĩona maũndũ makorwo me sawa rĩu macio mangĩ mothe rĩ tugaga mũndũ aikare ũrĩa ũĩ ũrĩa ũkeko we ikara ta kwĩ Ngai ũngĩgathiĩ wagere we ikara ũrĩa ũĩ Ano wewe ule mtu weino nake. Wewe kave unakaa unataguka. Wewe wenda guikara ta andu athi no ri. Ikara ta andu athi no. Wenda guikira standards ya kwitukoro sisi andu athi no ri. Ikara ta cio. Wenda guikara gati ona hari ukoragwo uya ati no agukuragia kiuria na nduragia ri. We ikaro atia. Ikaro uguo. Either kana guikara hari mbere ya kanitha and you don't question. Kana guikara thiini wa thirikari and you don't question. Kana guikara gwaku mucii and you don't question. We kana muna hiyo. Ne tondu wa riri karumbeta no kari huho ona waga kuria ona woria karumbeta no gagatia no gakahuho koguo ri no nginya wikare uria kuri na uria gukiagiriire ni tukugwethera hau nigetha ukigwe ria andu magagiukira ariega nio makambiriria Ngai ni mwega ndangireka tukaniririe na itharia na arogi na ekina na atunyani mukaniririe nao hau Ngai ni mwega muno riu we ngituika ati ni ugakaigua ri kana wiragwo ni aria angi ni makaigua we ndunakaigua ri we weterere ka round ya keri no korwo already wambiriria kwicurania round ya keri ni condemnation Tiegero keke wambirie gwicurania worio ki tuikarite mwena uria ukamenya he mutumia wahatikira kamugunda mutumia wa ndigwa ukaiguite ugacoka ukaigua kihenjo na ciro wa ndigi magikuria wathie ku ukamoria ati kamutana kaigua na kia Ngai Pastor Ben like kia Ngai na muvenje makuragia atiriri wathie wokira wathie ku tondu ona andu ni guthie marathie ku ukamwera atiriri mutinaigua karumbeta tutikaiguite ukamenya ikanyu Shania condemnation Yudi yako naendanga wapi na mukuhinguriria githie kuhingura agacuthia mwena wa motho na worio agakwaga anakukosa akahinga murango ringi she thinks that you are just that one boy who knocks and then runs you have to try ini mwaka ujasiri bwana iko ni uratovorire mari uratovorire mwaka ucio urahitukire ri hiu ni mwaka ujasiri no menye maundu maria mothe horohoire yothe twahetwo ni thirikari is no longer there maundu ma kindu gitagwo mataxes maria twehereirio whatever remains is the curfew anything else otire kindu kiriho kingi gitigarite curfew no etigarite ari koguo mundu ni agerie ringi na wirutanirie no kirutanagiria tugaga ati no we gwatuika ati ndune involve you alone kwirutaniria ni kwirutaniria kwiheana ukiheana no korwo wi mwega kuri andu we mwana ki orainire rwimbo rwitagwo favor ka favor ya Ngai favor ya Ngai salim ya kawega kanini no gatume urianire na samaki kaundu kanini by the way kega no gatume urianire na wa samaki ni ogituika ati mwaka ukwenda guikara uri uragikarite last year ukiugaga maundu ni kwahingicania brace yourself ino ni kuri andu oru
ni kuri andu ru by the way ni kuri andu matacenjagia they are just they are static by the way na matiri undu metagirira gutiri undu munene ati metagirira acha na andu acio mekuo kata ukorwo tari na kioneki ndari no ndu atetagirira ati hena rucio ati three ati maundu ni magacenjia ati areka umuthi ageka undu na kio umuthi nigetha rucio rukagagirira ucio ndari hau ucio by the way na ndari horo wa kio acha ndari horo wa kwirutaniria acha we ni ona irio ciake cia o muthenya and woe unto you we ukithondeka urata na mundu tocio mundu ucio by the way ndakoragwo atie muguta acha ti mundu muguta tutirari horo wa mundu ati utenda kuruta wira no turari horo wa mundu riri watwikire no tumwite complacent yani mundu waiganirire ni atwikire contented uguo gwaikarire ri we etikiti uguo niguo gwaikarire iyo venye kulika hivyo ndio ndu ngegeria beyond there ndi how aikarire ndi aikarire ho how ati ndi ageririe eni uga mundu aigaze ira muragetinda mukiuga mugakiuga ki akone horo wa mawira ri utakire mawira bururi uyu we Simon we ni ndathomete mwaka uriku Malta thinde na monyomba no kure wathi oria wira gutire wira ira thomete ria keri kia mathande wa form 6 yes ndagoire na kamwe tuke ori faro kicoka ngiona ihi ngiurwa na iro vingia gawira horo cio gikinya muico ndie ngicokera ha gicagi ni ndetindagirwo haha ndie na uru inyo muretha mawira inyue thai ndi akinyire kuri athiaga no effort alifika mahali alifika wakinya ukondeta kurima kurima okahwa kare akorire kari magwo ni gukabe noko na gukabe uria ari maga ginya style na design wanyita ginya gugatua ndi mundu utari na allowance ya anything new ndari niko igwa ndaiga woe unto you ogituma ndogo na mundu tocio atwekere wate ucio niwe mura mathithania nake ati ucio niwe etagwo bogi ende ati acio ati niwe ororaga iguru yes ati ucio niwe ruru model waku wathira ni wathia nawe nduri handu ndugakura na gutiri undu mweru ukona gutiri undu mweru ugacemania naguo tondu wariri mundu uyu ni iganirire wende akinyire kuria kagatia athiaga ndari no ndungi munenetereire we nawe urenda gutengerania na maundu tondu utengeranitie na maundu niguo mundu acemanagia na maundu meru ukigurana na maundu ri tondu iragwo ati necessity is the mother of invention guku uratengerania na maundu niguo ukana kiundu kana ki idea gingiguteithia muno na kinguikia mbere no ndi ugitwika ati we no akinya hau ati no akire kanyumba ciana ndirathoma wina kabiashara wendagia gakina hau ni urega tuka uigite hau kana gathoko nduri undu ungi wanduthia muno nduthia kuraihu acha uyithe kuraihu ni kuma hau njoka hata wacoka tukaini akuga ikarira gati uria ogo kamuria ati Kenya irauga atia we tondu ni gothiaga tauni kurerwa we utheinie marauga atia na kou jando ithu tutindagirwo haha ndumeja wambiririe gwiciria uria nduka yo gatuka kau gagitwika kindu gitagwo minimart wambiririe gwiciria uria gatuka kau kangembia kurehe indo ingi kou boga kindu gitagwo nyamuire twitaga supplies ona migunda ona niki andu mangienda area iyo no tangiuma ndungimenya ndu we marugo semanagia na nduka mundu akwa ati nathie kugura fertilizer na rugongo ukamenya fertilizer koguo na gutire mundu rendia fertilizer tauni ga andu athie kuraihu uguo ri ndekende fertilizer ndakarehe muruko iri uguo mundu akwa ati ndiga ati ndo eguka ndakendagia fertilizer ndagitina ngendia yake rogi ya umbire lazima ujitokeze bwana uhesabiwe na uhesabike ndio kuhesabiwa na kuhesabika uhesabike be on the roll call ugitanwo korwo wi hau to guikaroro ugu ati mwaka utwike ati ori uraikarite last year no guo aikara na mwaka by the way ni mwaka wa guthio ukidropaga andu aria matakoretwo may of any value in your life tondu ndi kuri andu ingi muno mwaka ucio rathirie matarari of they never added any value na in fact turacokire kumamenya wega covid yoka ni gutura mamenyire ukamenya he ndurajuga ngane ni murata wako exactly riu acio ni waguo guthio ukidropaga off acio tondu ni excess baggage andu matangi guteithia na andu meguteithia
megũgũtera time na andũ metegũtũma ũkũre na andũ matekũ add value in your life na andũ matangĩgũteithia na matangĩtuĩka kĩguni thĩinĩ wa mũtũrĩre waku. It's time by the way wĩthiũrũkĩrie na andũ arĩa mangĩ add value thĩinĩ wa mũtũrĩre waku, andũ mangĩgũteithia, andũ mangĩtuĩka atĩ nĩ ndaraca yaku kinya nĩgetha wambate ngathĩ ĩyo ĩngĩ onokorwo ndũgũthiĩ biũ nginya kũrĩa gacũmbĩrĩrĩ, at least ũkĩambate floor ĩyo ĩngĩ, the next floor. Maũndũ mangĩkorwo makĩhana ũguo no ndũngĩtuĩka atĩ ũrĩa ũraikarĩte last year te harĩa mũrarĩagĩra mĩra noho mũrarĩra thaa ici. Yes, mũkĩranaga nĩ muona ũrĩa mũgĩtegaga rĩngĩ mũtegete na nduthi. Nĩ muona ũrĩa BBI yatũikarĩra ũguo nĩ atĩa maiguire Kang'ata nĩandĩkĩte irũa andĩka irũa kwa mũngeregete acio tũtikĩtegetie nĩ Kang'ata ũcio ti Kang'ata. Kang'ata ndangĩandĩka irũa rĩa mũthemba ta ũcio ũrĩa tũmũĩ kana Kang'ata nĩ mũndũ ranet mũndũ ũcio akĩrĩ mũndũ warege we no andĩke we igo ndũreciria ũrĩa ũngĩka nginya ũge na maũndũ megũkwa uplift megũkwa bambatĩria ndũkaine thĩna ũrĩa ũrainaga last year tiga gwĩtĩkĩra tondũ marĩa tũragereire reke makorwo me a lesson tũrathomire na rĩrĩa warĩkia gũthoma a lesson warĩkia gũthoma maũndũ marĩa kata wathomire you came out to implement maũndũ macio wathomire ũguo lessons icio tũrĩkĩtie gũthoma it's time we implement all those lessons tũrathomire atĩ ũngĩgera haha waumĩra harĩa ũgũcemania na kĩgurumũki ũngĩgera haha ũthiĩ mwena ũrĩa ũgũcemania na njagathi wagera haha harĩa ũcomoka ũgakora kĩng'ang'i rĩu we hau nĩho ũkũmenya harĩa ũrenda gwĩka atĩa kũgera na harĩa ũtekũgera. By the way ũngĩtuĩka atĩ haha wagera ũgũcemania na kĩng'ang'i-rĩ na haha wagera ũcemania na kĩgurumũki-rĩ na haha wagera ũcemania na njagathi we ũngĩenda kũgera kũ? Ndũgere ha njagathi ũkĩgera he kĩng'ang'i ũkĩũrage wendie rũa no business idea. Business idea. Ũkoragia tĩ gũtirĩ mawĩra ĩkĩ idea arĩ othe maragera haha ing'ang'i waigua he kĩng'ang'i matingĩgera hau-rĩ we ũgere hau ũkĩũrage kinya mũhũrane nakĩo kinya ũtigĩre nĩ wakĩũraga wendie rũa na kĩratũ kĩmwe njiguaga kĩratũ gĩa kĩng'ang'i pe ĩmwe yuma 120 na kĩng'ang'i ngwĩciria ũkĩenderia mũndũ ta kawaya ndũĩ kawa matirindu matendagia mena karuci uthi umutege megerege rwa rwa kĩng'ang'i-rĩ ũkore rwa kilo rĩngĩ kilo 20 na mũkũgũra na kũringana na iratũ na pea iria ikuma yes kwende wega nawe wakinyitwo nĩ KWS-rĩ tũroinaga serikali saidia ogombia kuatika vaingegerire hanjagathi ina njagathi kenyonire ure njagathi ukimukinya no mutingo yake atindukire thiguo kiundu kia muthemba ucio maundu makorwo meca reke tuhurire mundu wira gwatiriri wambe uhunjie wira wambe uhunjie ni Nazareth kana Jerusalem gucoka guthi kunja Jerusalem wambe uhunjie kuu kwanyu ri tigirira andu anyu ni maikara wega thindu kuona tigirira andu anyu ni maikara wega mateithie marahure mathondeke ki economically riu no igwa gatetu araiga atiriri haha mafio ndrethirio rori ya muthanga ciana ndicoketie thukuru no kambire kuona atiri the church has become so insensitive to the plight ya Kenyans ati o marenda guthie na mathie na mbere na miako. It's so sad. In fact, let me tell you one thing. Mwe Daudi erire Ngai atiri ndenda gugwakira handu Daudi Ngai akimwira let me tell you one thing ndingĩiganĩra thĩinĩ wa mĩako no anyita ndingĩiganĩra thĩinĩ wa kĩ thĩinĩ wa mĩako reke andũ aya mambe mamenye you get the point reke andũ aya mambe mamenye ona ithuĩ nĩ twambe tũtigane na ũhoro wa mĩako tũreke andũ aitũ mambe mamenye Ngai na mamenyane na Ngai andũ aya mahũrirwo mĩena yothe economy nĩ wona ũrĩa rĩhana ũrĩa gũikaire na thaa ici nĩ waigua rĩu gatĩiu aretio rori ya muthanga kanitha nĩrenda kũhũrwo plaster na twĩkĩre tairo atwĩkĩre thitima twĩkĩre security right nĩ nyũmba ya Ngai no amba ũhũnie andũ kĩroho wamahũnia kĩroho Ngai nake nĩ egũikũrũka nĩgetha nginya ona kĩmwĩrĩ maikare wega ona mũngĩenda gwaka nyũmba ya thahabu-rĩ mũgũkĩakĩra Ngai nyũmba ya thahabu there is no problem with that no mbere tigĩrĩrai ciana nĩ ciarĩa mĩciĩ kwĩ mĩciĩ ĩrararĩrwo ihinda rĩrĩ mĩciĩ kwĩ ciana itegũcoka thukuru twĩna arwaru ona nginya kindu gitagwo hospital bills they are unable to pay wanyita evangelization ikariki ati nigetha nginya ona aria matari kuu kanitha-ini no merirĩrie
atoguka makaiguaga atiriri ati mundu utarariaga kindu kana utarena kindu gia kuria kanitha iracokaniriire iramuhothera iramuthondekera kanyumba kana iramuha irio weta njira tiga mundu wa thahabu na nyari njigua makagira andu ta njira kanitha iri kundu waigua ati nirangeire ati mucirika wao nyumba otire we njira kanitha wana igua otire agatiri na andu acio mamukagirwo ni nyumba ri kanitha mathiaga yes mecirika sande ne macokaga kanyumba kau kao matiragirira na itugi macokagwo hau cucu ucio utarona gia kuria he kanitha athiaga gatindega guthie kanitha ni athiaga kanitha no urorete ukona the church has become so insensitive na mathina ma andu you get the point na kurora na goro ugu it's so sad by the way haria tukinyite no kaiguaga ai enikiwe utathukire no ni juga ni akwa ni ngoro one biru dengi biru dengi kule thia okaimangu tare kindu okaigwa ononogete muno reke unjogia kireke ya okaimangu na utie kindu anyita it's so sad by the way so sad reke ngwire gutire kindu kia bata ta kwamba gwaka acio urenda gucirikaga nao knowing their problems wambe umenye mathina no mamenye by the way na maritwa menya cirika kuna maritwa itondu atetia ingi wanyita tia kanitha ici cia Nairobi kanitha cia Nairobi ni show off na ni biashara ya mundu get the point no turaria kuria ngai arabatarania muno tondu ni na gukurio na gatabataranagia muno kuria macinani kuria kana abataranagia kamakiria utigiriria andu acio ni wa manyita macerere mone thikiriria mathina mao ondigetho na hinde wi haria pulpit ni ukihunjia ariria acirika reke ituteithie ngani isu sad by the way atekata tumete ha twathie gwakira mundu nyumba gatundu kana kuria kwa nyunyiri twathie gwakira mundu na ni mucirika wa kanitha fulani he kanitha athiaga hau na nginya ni atagirirwo ona taithia rute he kanitha twathie kumwakira tondu nyumba atirite na ri etiretwo na muramba wa irigu nyumba atirite na muramba wa irigu tondu na muti wa gutira guo mwenyewe ndari ndangiona ni vibaya sana no ageithio ni gatetua ndageithika gatetua araiga aretio rori ya muthanga na nginya ciana ndacokete thukuru no muthuri ucio necokire gicagi kweha guku gutuika ati nwacokaniria 30,000 cia muthanga rori ya muthanga ngwire na ciana uracokia thukuru na 5,000 kana 10 Ragaithio ni Pastor Ben ndakuja kura kwa ituka tunu ndageithika Pastor Ben ndageithia bururi na shirika muno wa kanitha uria wao kitagwo AIPC Gikure Church yes andiko mwiroki woke mwe amenye andu ake amenye shirika ake kaba tukuwe haha tuwe saimo mundu 5,000 tuthie tugateithia andu ariku andu acio tugateithia andu acio either hindo kanitha ni uremetwo no tituiguage ati kanitha ati